Maria kama vima na magaturania marina thayo muingi atari inegene Niwajarire kana no gigatwa maitu Ritoria mamiri tore tingiorira thi Kanirajerire ati niure thagaga Tuciare kana kake nyumba ya rarame Kuringagira akweraga odigendirio tudarie na muguta wito merago ruthiro Niwajarire kana no gigatwa maitu Ritoria mamiri tore tingiorira thi Kanirajerire ati niure thagaga Tuciare kana kake nyumba ya rarame Kwera na uthikiririe mahoya ni moirio cia mugeni umenyage ririkanaga kaingĩ kũhoyaga Ngai Saitani ndakanone mweke tũigĩrĩre Niwajarire kana no gigatwa maitu Ritoria mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrĩ thagaga Tuciare kana kake nyumba ya rarame Nganga Francis Adoya onanga de matire bundeki No mareo kama kwere nidero banire Kama matoma kunyogo kia musie Eke mona kia peri geto giverema Niwajarire kana no gigatwa maitu Ritoria mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ Na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrĩ thagaga Tuciare kana kake nyumba ya rarame Oh yes, uguo niguo guthiaga na mbere tabarĩra-inĩ ya Kĩndũ Wanie na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui kũrĩa tũrehaga ageni a mwanya, ageni arĩa mendaine, ageni amarehetwo nĩ wendo, ageni athaka, ageni nyokwa arĩa athuri arĩa moka haha gũtigĩrĩra atĩ nĩ matuonia kaũndũ ka mwanya kegemainie kĩhiko, kaũndũ ka mwanya kegemainie mwaine na gĩkĩro kĩrĩkũ. Gũkũ nĩ kwa Ithaga TV na no wĩgakorwo gĩtũbuatanĩrĩra nĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ithaga TV kũrĩa TikTok nĩ ũgũtuona, wathiĩ Twitter nĩ ũgũtuona, wathiĩ Instagram nĩ ũgũtuona, wathiĩ YouTube nĩ ũgũtuona, ona wathiĩ Facebook tũrĩ okuo. Ririkana tabarĩra ya Kĩndũ Wanie yumagarĩtwo nĩ kambuni ngũthi, kambuni ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors. Kambuni ya AMG Realtors nĩ kambuni ngũthi mũno makĩria yendagia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ, ĩkenderia Kenya ona mũno makĩria arĩa marĩ kũrĩa diaspora. Na ũguo ngwĩraga mawega ma kambuni ya AMG Realtors nĩ atĩ makoragwo makĩendia mĩgũnda yao. Ũguo nĩ kuuga atĩ makoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo mother title. Matikoragwo na ũmbũrũka atĩ harĩa gũtinangio gatinangĩrio kĩhĩ mother title. Ũguo gũka kagũra kamũgũnda gaku ũkegwatĩra kamũgũnda gaku kega. Nona warĩha mũgũnda kuma kwa AMG Realtors warĩha ũmũthĩ thikũ 60 title deed yaku nĩ yumĩte, ũgakorwo ũkĩnengerwo title deed yaku ũkamĩgĩra wabici ona kana ũkareherwo. Wenda kũreherwo nĩ ũkũreherwo. Na arĩa marĩ kũrĩa diaspora wĩ USA, wĩkũ, wĩ Qatar, wĩ Dubai, wĩkũ guothe ũgakorwo ũkĩreherwo na njĩra ya DHL gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo wĩgwatĩire kaũndũ gaku kega. Na nĩ ũkũririkana kambuni ya AMG Realtors makoragwo makiuga atĩrĩrĩ, be the smart investor, wĩigithie na kĩ? Wĩigithie na ũgĩ. Gũkũ ũma na waragania nĩ mama nĩ tiki. Wenda kwaranĩria na kambuni ya AMG Realtors rĩ, arĩa maumagarĩ tabarĩra ya Kĩndũ Wanie rĩ, korwo kĩmabuata nenda-inĩ ciao ciothe cia ũkinyanĩria AMG Realtors, ona kana namba ĩyo ũrona hau ũguo nĩ ũramĩona na mũndũ ũcio ũrona hau kando nĩ wega waranĩrie nake nĩ 0796 888
555. Tugicokereria tabaini ya kindu wanie ni ati ni twacerete kwa ageni aria mari guko muthenya wa umuthi tugithie kwa mucii tukimakora tugicoka tukimera atiriri twenda tuthie kuria ku studio no mbere yo ri twambe twamukire kariboti kao tumenye maritwa mao maumite ku mahikanirie ri mena twana tuigana na mehariirie ki tabarira-ini ya kindu wanie wirorere mwiroreri wa Ithaga TV uhoro waku nguhioka uri mwega na ni uratwamukira oro wega muthenya wa umuthi tucerete mwena wa Kahawa Windani barabara nene ya Thika Road kaunti-ini ya Nairobi kuria tucerete tukorwo tukimenya ageni itu a muthenya wa umuthi tukorwo tukimenya maritwa mao tukorwo tukimenya maumite ku maumite kaunti iriku kana maciareirwo guku kana maciareirwo kaunti ingi magioka guku niki mekaga maikarite kihiko-ini gwa kahinda kaigana atia mena ciana cigana tukorwo tukimenya muno makiria tabarira ya kindu wanie niguo tukiingira muthako-ini ri tukorwo tugithie hua ukorwo kimenya urakorwo kirorera nie hakwa ritwa riakwa ni Wanja wa Wambui korwo giturana hamwe nanie ngorwo ngimacaria Kamata idano cia mburi nĩ hĩa. Karibu. horo waku Kwega biũ. Nĩ kiuragi kabara gũkũ nĩkuo mũtaa. Gũkũ nĩkuo mũtaa. ugumagira bara ukamba ukarora Gũkũ njokaga gũkũ kũrora jeshi ũrĩa ĩrauga. Nĩ tũka nĩ gĩgĩtũcina kĩni. Nĩ tũrĩte kana twĩ bara-inĩ. Gũkũ mwĩkuo biũ. Nĩkuo mũtaa nĩ haha. Gũkũ gwĩtagwo Kahũa Wendani. Haha tũikaraga hetagwo Wendani barĩ biũ. Rĩu haha nĩho ũgũthiĩ gũkĩona mbĩ. Mbĩ gũkũ nyũmba. Kĩndũ wakwa gũkũ. Athondeka gatubia. Tondũ tigũtinda ũcaina karara rĩ tũtigĩtonya tũkamũgeithia. Karibu. Nĩ haha nĩho twĩna kĩndũ wanie nĩho ahurũkaga. Mwiroreri wa Ithaga TV tukinyire twaingira na twakorwo tukiamukirwo mucii kwa mundu gwitwo Chege niguo tukorwo tukimamenya muno makiria tukorwo tukiaraniria hamwe nao tumenye kana ni megukorwo makihotana muthako wa umuthi na tumenye maumite ku maritwa mao mena twana kana matire reke tukorwo tukimamenya muno makiria tukorwo tukiambiriria na maritwa manyu mukorwo mugitwira maritwa maku na atumia yaku kana na kindu waku uria makoragwo kana uria metagwo. Njĩtagwo David Chege wa Kimani gũkũ nĩ gwakwa atumia othe ũrona nĩ akwa marĩ atatũ ũyũ nĩwe mũkũrũ magacokwo nĩ ũyũ na gaka nĩko kanini ũyũ nĩwe kĩndũ wakwa nĩ egũkwĩra ũrĩa etagwo no nĩwe kĩndũ waniĩ. Haya kĩndũ wa Chege twĩre marĩtwa maku. He marĩtwa njĩtagwo Grace Wanjikũ wa Chege nĩ ũyũ na ngakena muthenya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Ithaga TV gũkorwo magĩtũcerera gũkũ gwitũ. Haya Chege wauga wĩna atumia atatũ na ũrĩa mũkũrũ nĩ akorwo akĩuga marĩtwa make ĩna aya angĩ anini. Aya angĩ nĩ atumia akwa kĩrathimo tondũ gaka nĩ kamaidota nĩko gakũrũ getagwo Queen wa Irimũ nĩ maitũ na gaka kangĩ getagwo Queen Wambui ũyũ nĩ mũtumia nĩ nyina wa mũtumia koguo marĩ othe matikĩrĩ atatũ matikĩrĩ atumia rĩu othe akwa nĩ atumia marĩ othe na nĩ akwa. Na ndaigua Queen na Queen marĩtwa macio maumire kũ? Rĩtwa rĩrĩa Queen rĩaheanirwo nĩ mami wao tũgatuĩtwo mami witũ na niĩ ngĩkiuga atĩrĩrĩ kĩona niĩ ndĩhe kĩ gũtirĩ thirĩ ũtarĩhagwo na niĩ ngĩgĩtua Queen tũkĩiganane. Na hihi tukorwo tũgĩũka mwena waku mũndũ gwĩtwo Chege no ũkorwo gĩtwĩra hihi ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mawĩra maingĩ ndutaga niĩ nĩ thondekaga andũ nĩ hunjagĩria andũ. Kũmathondeka kũ? Kũrĩa kwa jeshi mwĩrĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa andũ na nĩ ngĩkĩraga uniform koguo ndĩ mũthigari wa jeshi na nĩ hunjagia at the same time ndĩ baba koguo na nĩ maingĩ anga nĩ matamatano. Haya na hihi korwo gĩtwĩra ũrutaga mawĩra marĩkũ kana ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa gũthondeka andũ njuĩrĩ koguo mũndũ othe angĩenda gũthondekwo njuĩrĩ no anyone. Mũndũ umĩte Kahawa Wendani? Mũndũ umĩte Kahawa Wendani. Na nĩ tũgũka hau ũguo. Karibuni. Haya mũndũ gwĩtwo Chege kairĩtu gaka wakarutire kũ? Hĩndĩ ndarĩkirie college rĩ ndarutire wĩra gũ Kahũa Barracks ngĩpostwo Kahũa Kambĩ. Hĩndĩ ndapostirwo Kahũa Kambĩ mũikarĩre ndaikaraga gũkũ Kahũa rĩu thĩinĩ wa mũrũrĩre rĩ ngĩcemania na Minji rĩu ndagĩcemania na Minji to nginya ngĩarie ta mũndũ rĩu ngĩrĩ na ũthigari thĩinĩ ngĩarie ta mũthigari ngĩikia kĩrĩa mbũgũ na mbũrũgũtũ nĩ mbũgũ na mbũrũgũtũ ciatwaranire nake agĩkĩona mũthigari anga ti mũru mũno
na Dimpo akigwa box mau mange tugitwararia na Rieng na hau niho mukinyite na hau niho tukinyite na niho turi ndikuria ha miaka tondu hota kinya guthi haria muthako-ini ugwe reke njurie kindu waku Grace muhikanitie kwa kahinda kaigana atia na kindu waku? Okay, tuhikanitie kwa miaka 13. Haya, na kumanagia na hau tukorwo tukimenya kuma kuri we Grace, kihiko wita mutumia miaka 13 uhana uguo hana, wi munini uguo hana, wi miji uguo hana, kihiko gikoretwo gigutwara na njira iriku? No wega guikara mundu akierewaga mundu uria menake na kuohana ugaikaraga mukiohanagira na mukaiga Ngai thiini wa muturire wanyu. Haya, Chege ni wakorwo kiuga ati wi wa mawira maingi muno makiria. Hihi mawira maya mothe ukoragwo mekirire mothe kana hari na wira mukoragwo wekirire muno makiria? Maica maya mendaga o mundu aka balance uria areka. Ndukage kuiyera uyu mathaa kuria ni kurihorehagwo ni thirikari, koguo no nginya urute mathaa ma thirikari umahe kiwango kiao. Maya mangi ni makwa nie mwene, riu maya makwa ni mo geragia ku balance mathaa, ngagia mathaa ma family, ngagia mathaa ma kanitha, na ngagia mathaa ona maundu mangi makwa ma gwika hau gatagati. Koguo ni kaundu ga ku balance mathaa maku. Aya, na tuke hari we Grace, hari mitugo ni kaundu kariku kau ga kuguciriirie hari mwendwa waku kumorira mwacemanirie ria mbere na nginya umuthi uyu gatiri gathira, na riria wamuona wiguaga nginya umuthi uyu wiguaga ngoro ya umana kaimana? Kala yake na tabia ciake icio nicio ciotumire wigue haha niho. Haya, Chege neke tuke kuri we, hihi ukorwo gitwira ati hihi gwakinyire ati ugikorwo gitwitua na gwathire ati niguo ugi ati ni ukuhura thimu uke guthaka muthako wa tabarira ya kindu wanie? Ni nderoragira TV uria mundu onaga TV kawaida, ngiona muthako no kingenia, na kuringana uria muthako wari ngiuga atiriri tondu ani ndirona ni moyaine tondu ni maikaranitie ri kaona ithu tutangithie kurora kana ni tuyaine, na tondu ni ndetikitie ni tuyaine ri ngimwira ni tuguka. Wirigirire ki kuma muthako-ini wa tabarira ya kindu wanie? Ni wata mukorwo mukihotana muthenya wa umuthi? Ona ni gutuhe mungituhete indo ici tuinukage tegwika kigerio, tuinukage tutige guthira mathaa maingi tuthiage. Aya, mwacera guku na ithu twakena muno ni gucera kwanyu. Karibu sana. Ngwiciria no tutonye tondu ndrona kwina heho. Karibu mucie na tukenywe gakombe ga cai. Guku gwitagwo itura ria Riabai na rikiriganitie na Kirigiti, no tutigikoragwo twi gatagati ka Riabai ka Kiambu, gatagati ga Kiambu county. Guku tucerete niko maritwa maku tuthite na mbere? Maritwa makwa nie njitagwo Paul Mwangi wa Macharia, na makiria maugo ndikire muhonoku ni nyenda Jesu ni tondu wa kuhonokia. Hau ni hega. Ni na hihi Jesu ni agutanaheire na andu aya? Ni andanaheire na andu aya ndi nao na no ngukimetana nigetha tugituike wa gukimamenya onao. Ni gitumi kinene ngwiciria no mete tubamenye. Okireke ndimete watari uka hihi hamaritwa no gitagwo Ani wa Mwangi na Mwangi nubi uyu. Ani wa Mwangi. Mukoretwo na Mwangi kwa ihinda rigana atia kihiko-ini? Miaka 21. Miaka 21. Hihi mwina ciana miaka 21? Twina ciana ithatu. Tarathinitwo na iretu eri na mwanake umwe. Hamaritwa metagwo atia na hihi mena miaka igana? First born etagwo Teresia Wanjiku ena miaka 21. Isaia Masari no second born ena 20 hau, na ucio ngiri no last born etagwo Florence Jerry, nake matigana na mwaka uguo. Na riu ri ndaigua ni miaka 21. Hihi ni mwahikanirie mutungataga kona mwahikanirie hihi kanitha uriku? Ithu twikire uhiki witu twawikire kanitha wa AIC Kiambu town iri haha, no utungata thaa ici to nie ndikire mutungatiri ndungataga kundu gwitagwo AIC Thigio na AIC Ngoirobi, na icio ci mwena wa Ndia, koguo kuu ni kuo ngoretwo ngitungata. Mutungataga Ndia. Thiri nene ya gukorwo gitungata
na kurumia wendo miaka 21 ti minini thiri nene niki wendo-ini thiri nene no kwendana na guikara tukiohanagira tondu no tugiikaraga tukihitanagia ukerere uhikitie mundu ukurite na akurireire kundu kungi then muturire wake agoka muturire-ini waku na ari ona maundu make mari endete na ringi na ni ndimendete no ru ni tondu wa kumenyana riu kou uguo ri na ngamenya raini ino ndagerera ningumuhitiria ndagerera haha nituguthie wega uguo niguo kiu nikio gituteithitie na riu ri ndaigua thiri nene ni kwendana thiri nene ni kwendana na gukiraniria tondu kiko ti kihuthu yes hi moritu maria me kihiko-ini challenge iri ikoragwo ihoi nigukorwo ringi muthuri uria arenda ringi nawe ndurenda agakorwo uria arenda ndurenda no riu hakinya hau ugakiririkana niwe kiongo ugakigwa mwena wa uria arenda riu mugacemania mukiendaga muri eri na riu hau hakwenda ati he kindu arenda ndurenda mugacemania haha inyueri riu ni mwenda muthenya wa umuthi kana tabarira-ini ya kindu wani ndio mwihaririirie ati gukorwo mugithaka macindano-ini macio na ndio kana mbere ndaya hena andu angi guku mungienda gukorwo hihi mukimatambura hanini kuhotana no ngina tukuhotana na hena andu angi tuhaririirie maybe mutungienda andu mamamenye na no wega nigetha ndikemete na magioke makigeithanie na nigetha muturire ugihote gugithi na mbere wega tondu nio macambiki Jeff uka no tuthie tumugeithie niguo ni my brother una niwe munini ni tugeithie andu Ithaga TV na ni waya moka andu Ithaga TV njitagwo Jeffrey Ngere Macharia ndi brother ya Mwangi ni last born guku ndigire ndikwenda andu no my first born and pastor and ndimendete muno and ndamawishira a good time na mahotane matuiki ahotani no ni urona kama kuhotana ni moine fio we acio okora kuri andu ingiuga maheo kiria gikombe ri ona mangiuga matuo president ingitigai kuhotanike fio nginya iguru ni already by then ya register iguru kagwa ni marahituka ni na riu hau hakuhetuka ri ucio ni akindira uhoro ucio ndie kahe mundu ngi toko tukihingiriria hihi acha no njete my sister inro ona akenege thoke ukona we ugeithanie haha karibu sana uhoro wanyu timwe ukuhana atia okay ni kwega muno witagwo atia tambo njitagwo Mary Wambui wa Gacii Mary Wambui wa Gacii andu aya ri mauga ugeithanie na uge kana ni mekuhotana wariema mekuhotana biu tondu na miaka maikarite ndigwiciria no mae gukorwo matoaine moaine kurikia koguo riboti yaku ya muico mbere ya mathakite muthako uyu mahotane tondu uguo no gutwetereire matikagerie gutwanguca tondu miaka ti minini matuoni uria maikarite na ithuĩ tuhote guikara uguo riu ni waigura mwiroreri wa ceceni ya Ithaga TV na mwendi wa tabarira ya kindu wani kwiragwo ngimi ciumaga na mucii nona andu acio ria manyititwo mbaru na njira nene ona iguru ndaigua ni mandikithitio na ithuĩ ri uria tugwika tigweterera tuonekana iguru ndirigwitikira na tondu maundu ni mekire tikire ithuĩ tutigitio hani gukorwo tugikira tiki ndugitikire gutwarana na ithuĩ reke riu na njira imwe kwa imwe tuthie mwena wa studio niguo tuone uria maundu megukorwo maikaire hatari gutema rugu twende kazi. Yes, acio ni wageni itu ngwiciri ni wakoroki muona wega ni wakorokio na maritwa maundu wakorokio na mari kwa umuci matwika riboti kao na ni wega tabe tukorwo tukinyita ugeni na mwinyite ugeni inyu wenyewe Mwiroreri wa Ithaga TV no igwa haria hinya uri wa makofi hau waigwa hinya uri umenya cio ni mekuhota tini ndauga nega gukorwo ukinyitanira hamwe na iyo tabarira-ini ya kindu wani ririkana tabarira ya kindu wani iri na mawatho mamo ririkana ciuria cikoragwo cia max 5 hari na ciuria cia max 5 na hari na ciuria cia max 10 ciuria cia max 5 ona max 10 urakorwo gicokia na kahinda ga second 30 wakorwo tacoketie kiuria kiu kirakorwo ukikana urakorwo ukigwa kiuria kiu oho ririkana ati muthako wa kindu wani
aria mandanite aria marahotana marakorwo makeinuka na shopping voucher ya shiringi 1,000 shiringi 1,000 shiringi 1,000 shiringi 1,000 shiringi 1,000 2 3 4 5 na expiry date yao tia na ihenya ugo magiwa no maiga makaka shopping December no sawa he kumenagia na hau kuri na iheo ingi cia kuma kambuni ya AMG Realtors aria maumagarite tabarira ya kindu wanie na kumenagia na hau tukorwo tukinyita ugeni ringi tukorwo tukiambiria tabarira ya kindu wanie nimwiharirie kabisa nimwiharirie nimwiharirie haya twambiririe na mwena uyu mukwenda tumwite the hot family ya The wisdom. the wisdom Yes. the wisdom the wisdom yes the wisdom tuke mwena uyu wakwa mwena uyu wa umotho mwena wa umotho naguo mukwenda tumwite the ki the promise the promise the promise the promise we guko ni kiagurio muthi kuringana na ifuku ya kiambiriria guko ni the wisdom the promise the wisdom the promise the wisdom the promise the promise the wisdom haya eketo kuona ni amegokorwo makigia ciuria ciao tugithima uria makoragwo moya-ini na nie ririkana ni nie waku Wanja wa Wambui na gutire gwikia maitho haha na waikia ndungiona haya na kumanagia na muthenya wa muthi kana tabarira ya muthenya wa muthi turambiriria na athuri na kiuria kia mbere kirathie kwi mwena wa athuri na kiuria kia mbere ni kia mundu ugwitwo Chege na Chege kiuria kia mbere ndirakuria atiriri mwendwa waku endete subject iriku secondary favorite subject biology yeah winama I believe winama feel kabisa winama kabisa aya andå acio nä makorwo makĩgwatĩra pointi 5 tondũ nĩma kĩndũ wake ekugĩte atĩ subject yake ĩrĩa endete secondary yarĩ biology haya kumanagia na hau tukorwo tũgĩthiĩ mwena tũrĩ mwena wa athuri na kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mwena wa Paul kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku na ndĩrakũria atĩrĩrĩ murata wa hakuhi ariwe best friend wa mutumia waku etagwo atia Murata wa hakuhi ni sister yake etagwo Wambui sister yake etagwo Wambui haya andå acio nä makorwo makĩgwatĩra pointi 5 taru by then nĩ ũkoraga hena mũndũ ũratwĩrorera haha Mwĩrori wa Ithaga TV ũgakora taru ũyũ ũratwĩrorera rĩ iwe tatwĩre best friend ya mutumia waku kana muthuri waku etagwo atia nĩ ũmũĩ kana ndũmũĩ haya ucio nĩ ũndũ wa mwanya mũno gũkorwo mũndũ akĩmenya mũrata wa mwendwa waku etagwo atia haya na kĩkĩuria gĩkĩ njũrie mũndũ gwĩtwo Ann Yes. nĩkĩ atĩ your best friend by the way nĩ sister yaku na tũkoraga nĩ maũndũ opposite Sister yakwa reke njuge atĩrĩrĩ tũciarĩtwo tũtũrĩrĩ gwitũ mũciĩ rĩu maita maingĩ nĩtũmenya yani kujuliana hali rĩu maita maingĩ nĩ akoragwo rĩngĩ nĩ arenda kũmenya ũrĩa njikarĩte nani maita maingĩ tũgekora rĩngĩ twĩ gwake twĩ gwakwa na tondũ kĩrĩa gĩkĩ tũtirĩ nakĩo mũthĩ rĩ kĩtũrie kĩrĩu niĩ ngũrie no gĩtirĩ max-inĩ best friend ya kĩndũ waku etagwo atĩa kĩndũ wani etagwo Wanyũike nĩguo Paul haya andũ acio mahũrĩrwo rũhĩ haya kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa atumia na kiuria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Grace kiuria gĩkĩ nĩ gĩaku na ndĩrakũria atĩrĩrĩ nĩ mathaa marĩkũ ma mũthenya mahinda marĩkũ ma mũthenya makenagia mwendwa waku yani nĩ rĩ mwendwa waku aiguage mũkenu within span ya mũthenya hwainĩ mũndũ gwĩtwo Chege ũgũtwĩrĩte atĩa hĩndĩ ĩrĩa ndĩna ciana ciakwa mahinda marĩa wĩna ciana ciaku ndĩna my family sawa andũ acio nĩ makorwo magĩte pointi ciao 5
mahinda maria mundu gwitwo Chege akoragwo kana mahinda maria kenagira muno makiria ni mahinda maria ari na ciana ciake mahinda mothe na ciana ciake macio makoragwo mari mahinda make mega na getambe tuke kwi Chege niki riria tiriria wina jeshi na kuja wina ciana okay ndidada ni uramakwega yo ni making yaku ni njega but hwaini ni hindira ndaumira wira ndi gwakwa nyumba na ndi gwakwa nyumba of course ngoragwo na ciana ciakwa riu ndire kire gitumaga turute wira ri ni ndu wa family home setup koguo riu hindira ndirona family yakwa na ciana ciakwa ndi gwakwa ndi nao ni makenete ri I'm also happy yeah I believe great haya ndo gakorwo kimaka ciuria ni nyingi muno makiria ona aya no magwe muiganane nejo ni gomureriria aya kumanagia na hau tukorwo tugithie mwena wa Ann turi mwena wa atumia na kiuria giki ni giaku mundu gwitwa Ann na ndirakuria atiriri hari rangi wa nyumba thiini iyo itagwo wall paint mwendo waku agicagura kana endete rangi uriku endete green tora ni twakite nyumba endete kara green fa tunabatara kuoya rogi ada jone bakora makigwatira point cia wa ithano tondu Paul ekugite rangi uria mukenagia wall paint wa nyumba ni rangi wa green nengeto iretagwo lollipop ni yes ni kugora rangi twerirwo wetagwo lollipop wariganirwo green iria ka bright gukira rukare kare lollipop kana lollipop whatever no inaya hai kumanagia na hau tukorwo tugithie mwena wa athuri niguo katigwo niguo mwena wa athuri haya kiuria giki ni giaku mundu gwitwo Chege kabisa aya na kiuria giki ndirakuria atiriri mwendo waku agituika billionaire thaici ni undu uriku wa mbere agika kugura nyumba tuone gwa guikara kugura nyumba ndabata kugura mukofi Grace ada metikiti niki macukinia nyongo tara ndigo maikanite miaka 21 aya maikanite miaka 13 nikio Grace uriragiria kugura nyumba niki angalau tuone rwa guikara tutige gukombora na nyahe mundu ngeuga iPhone kiria iPhone ni baadaye iPhone ni baadaye iPhone ni thutha-ini uguo wikaro niguo wa mbere atumia ni moigwa Shiro ashari no igwa aya kumanagia na hau andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra point ithano na kumanagia hau nĩ twari turi mwena wa atumia nĩguo yes tuthie kwĩ mwena wa Ann na Ann kiuria gĩkĩ nĩ gĩaku na ndĩrakũria atĩrĩrĩ nĩ irio irĩkũ cia mbere biũ warugeirwo nĩ kĩndũ waku nĩ irio irĩkũ cia mbere biũ warugeirwo nĩ kĩndũ waku ũgwĩtwo Paul cia mbere yes kaka ni chapu dadi kwao ndio ndakurirwo chapu na boso iria ndarugire andũ acio nĩ makorwo magĩte point ciao ithano aya kama bado ni sawa making mistake is part of the game tukawa ruhikia ya kwangu yo andũ acio nĩ makorwo magĩte point ithano tondu mundu ũgwĩtwo Paul ekugĩte atĩ irio cia mbere biũ
akurugire ciarĩ gakima we mwenyewe tikwa no aranyita kĩũria na no wega tũgathikĩrĩria kĩũria na noguo tũragia cukuru yes na Chege ni lazima mũno gũtheka pia ũkena akurugire gakima na agwire nĩ harĩ na kanyama nĩguo kati no ririkana yes akurugire gakima kana gate gakima kau Kare kega we. Fio. Ni gucera wacerete agikurugira kana ni handu mwathire akiruga ni gucera akiruga Paul wathurire gakima niki tondu niko nyendete gakima na tunyama uguo ru wonaga we oikono ndete gakima ru nake no muhaka agweka no ngineko kianya ndingi no kuingia hotire kuruga no kwa thuri ngi moi kuruga kuruga gakima na matumbi na nyama ru icio nicio we bashara nicio tukoro tukira andu mundu aria muno nicio muno great adosha ni mate point ithano haya kumanagia na hau nitwarikia mwena wa atumia tuthie mwena wa athuri kiria giki ni gia mundu gwitu Chege haleluya ni harĩirie kabisa fiu kabisa yuke atukai sana na ndiona na nikitu na kugwa nako noe ni part of the game haya Chege ndirakuria kiuria giki gatagati gaku na mwendwa waku no giaga uria ungi muno most stubborn ndeni yesubua wakwa okwane ni giaga tarora kamera we ya ndo wakwane ni giaga anda jana makara mage watra point bana mudo wito Chege ni etiketie agirima Chege ni kiugia kaitwa kahorerio tondu riri ndathi uguo riu ningi mbeca ndiragire kuigana ugamera riu mugikire budget nene na ni muramenya tubeca hatiri maundu maya tigana inamo niu muhoka wira nguri ni mionere ugo you are the most stubborn yes I believe as compared to her ona niguo baidha ona mwiroreri wa Ithaga TV ni njwe ni arona ona ndio na kuria no ningire ya muno ndakuvuna ngetie tu ni no githumbu pase ni msubua haya komanagia na hau turi mwena wa athuri na kiuria giki ene kiaku mundu ugwitwo Paul na kiuria giki ndirakuria atiriri ni muini uriku kana ni nyimbo cia muini uriku mwendwa waku endete ni muini uriku mutumia waku endete ni Jeni Muthoni jamu kiuria guo ni ciendete aya ndio ni makoro makira point dana nikimure itikiguo riu ona wathie taru hindi ria tureroragira CD riu cia jamu nicio ciakoragwo ci nyingi kuu uguo no ona kana jamu riu wathie riu kongina na ngwĩcia Jeni Muthoni urore mutumia wagĩrĩirwo nĩ kũmwetha nĩ bari waku etagwo biũ ya biũ ĩtarĩ ya gwĩtua atumire karĩmbo kamwe ka Jeni Muthoni wendete ũguo tũinaga na kayũ kanene ũrorete irĩma-inĩ Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nĩ ũrĩ kuo mũthero ũcio nowe ndararire andũ atatũ mwaki-inĩ mũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi na tũmũrire mwatũka-inĩ mwatũka-inĩ kũndũ wĩra-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru baba ũkĩgiria ngĩenda kuno akeiwa rucio uroke studio na ithuĩ nĩtũroka baka nĩguo katigwo aya tũgĩthiĩ na mbere nĩtwakorwo tũkĩrĩkia mwena wa athuri na kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa
Atumia nĩ mwĩharĩirie? Yes. Mwĩrĩ biũ? Yeah. Chris, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Na kĩũria gĩkĩ ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Nĩ mũkawa ũrĩkũ mũthiaga na mwendwa waku kaingĩ? Mahuti-inĩ. Wĩna ma? Ti ũcio ũngĩ? Mahuti-inĩ Kariobangi. Tabotiga nĩgetha kaka nĩ mũkawa? Nĩ mũkawa Kariobangi ya. Ti mahuti-inĩ? Hapana. Aisha ni udini wa mũkawa. Nĩ mũkawa? Wĩna ma? Na nĩkĩ ndona ta hena ũngĩ? Aisha ni ũcio. Ndũgũcenjia? Ndũgũcenjia? Aisha. Wĩkũ mũkawa ũcio? Kariobangi. Kariobangi? Na ndũgũcenjia? Ũgũkwamĩra hau? Andũ acio meĩtĩkĩtie rĩ. Aya andũ acio nĩ makoka ũmũtwaraga mahuti-inĩ nĩkĩ Chege? Ũmũtwaraga mũkawa mahuti-inĩ nĩkĩ? Wĩtagwo Mahuti-inĩ Village Kariobangi South. Nĩ kũrugagwo thamaki njega mũno na nĩ nyendete thamaki. Na hĩndĩ ĩrĩa ndokire Nairobi ũguo rĩ, nĩ ndagĩire na privilege ya gũikara Kariobangi. Nĩ mũndũ athiaga harĩa amenyerete, harĩa oĩ. Rĩu nĩ ndathiaga hau mũno. Rĩu ngĩkĩona atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndakĩgĩa na mareta na mbĩ. Na ngĩgĩa na mbĩ ndĩmuonie handũ harĩa ndamenyerete, handũ harĩa nyonaga hega, handũ hathondekagwo thamaki wega. Rĩu nĩ tũgĩthiaga, ona ciana nĩ ciũĩ hau actually. Mahuti-inĩ Village Kariobangi South. Na mũkĩnjikia kanyamũ nĩ ndawathĩrĩria. Ũiguaga atĩa Grace ũgĩtwarwo out by the way? Ati nĩ ũtwaragwo out na twana? Njiguaga ngenete na ngona ũcio ti ũndũ wa kawaida. Tondũ kũrĩ aingĩ mangĩenda but matingĩhota gũkinya kũu. Nĩkĩ wĩkaga nĩguo twarwo? Ikarĩ kĩ wĩkaga we nĩguo twarwo? Kũmũtiriti wega. Ona Chege arauga nĩ biũ. Hau mũno. Mwĩrero Ithaga TV, mũtumia wĩ hau nĩ waigua? Ta tiriti mũthuri waku wega. Wamũtiriti wega. Nĩ gũtwarwo ona waigua Paul nĩ akĩnire ũndũ ũcio. Gũtwarwo out. Aya, Paul ũtwaraga mũtumia waku out kũ? Tuthiaga handũ hetagwo Hatchers Kiambu. Arugagwo kagũkũ kega mũno. Na nĩ endete gagũkũ. Nĩ endete gagũkũ. Na tũchipo. Na reke ngwĩre. Twathiĩ out kaingĩ Friday. Hwaĩ-inĩ ũcio maũndũ makoragwo me mega. Kabisa. Mwĩrero ina jũndũ naigua hau. Paul nĩ ũguo kandi gũtenderia rĩngĩ. Nĩiguĩra. Tereke twambe tũkehe Chege bata ta rĩu we tondũ njiguĩra ũkiuga wĩna tũmawĩra tũingĩ mũno makĩria. Bata wa family time ta mũthuri nĩ ũrĩkũ? Family time nĩ tũmaga mũmenyane mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ngĩmenya ndeka ũũ rĩ, haha ndarakena. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũtarĩ hamwe rĩ, ndũngĩmenya harĩa harakaragia mũndũ. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa twĩ nake nĩ tũkũmenya ingĩka kaũndũ fulani gatimũkenagia, ingĩka kaũndũ fulani nĩ kamũkenagia. Family time ĩkoragwo ĩ njega nĩgetha mũmenyane makĩria, harĩa ũtoĩ ha mũndũ, harĩa hutagia kaigua ruo, harĩa iguaga ũrĩa maiguaga ndikĩũĩ hau, ũkamenya nĩ ha tondũ mwĩ nake. No rĩu angĩkorwo na hau nawe wĩ haha ndũngĩmenya weakness ciake na strong point ciake. So family time nĩ ya maana mũno thĩinĩ wa mwendo. Ona ciana nĩ ũbataraga kũmenya gaka ingĩrwo nĩ gakunyĩte karĩa kangĩ thukuru nĩguo, tondũ nĩ ndĩkonaga hĩndĩ ĩrĩa twĩ nako nĩ gacogothi. No rĩu ũngĩkorwo ndũkoragwo nako ũrĩragwo mwana waku nĩ aranyua bangi, no ũkauga wakwa ndangĩnyua tondũ nĩ waku, no ndũĩ kana nĩ tuo yake. Ũguo nĩguo faida ya mahinda ma gũkorwo na mũndũ. Kĩrĩu tũkĩhe Paul bata wa mahinda macio mũthuri gũthondeka mahinda macio harĩ family. Tiga rĩu hau wauga hau tũtegũcokera rĩ. Bata wa family time ta mũthuri nĩ ũrĩkũ? Ngongerera to ũguo Chege arauga, tondũ
thiini wa hindi ria muragia na family time ni koragwo njega. One, ni muhota kumenya na hana ni urahitiirie ukamwirira riu hau uguo no hindi ni gukena murakena ta hindi ria rumuhitanitie tondu hindi no mwage gukorwo mutiraiguana no riu hindi ria mwathie out na especially ni wega muno Tommy ndanatumira njira iyo ya hindi ria tuhitanitie tugite na differences ngaikara ngathondeka kamuthenya shwa tugathie hau nja nigetha riu twathie hau nja ngamwira na no menya he handu ranginyite na akiakanjira na ndagukinyaga ni tondu riu twi hau ri na hindi iyo hakiri ciothe cino mori tukahota kuiguana koguo riu ugo cege kugaga ni muthenya ni koragwo hindi njega ya kumenyana na bado kuiguana tondu ni turabatara ringi twina maundu na then ugo na uhoro wa kumenyana kamenya riu ni endete kina taru ni twathie nja ni menyaga tipo na nguku ya no ngina ndego ya no ngina ndego koguo ni gukorwo nguite mbeca ciake cia kuria tipo na nguku Karuni Gathuri ni makofi maritu wow mwiroreri wa Ithaga TV ni ureiguira ni ureiguira gwihoka ni urandika handu ma gwihoka mama ni urandika maundu maya handu haya kumanagia na hau tukorwo tukiuria kiuria kia mwisho niguo tukorwo tugikiria oro hani tuthugure hanini tuthugure indo cigana ona no tutathirathie hau ri kiuria giki ni gia kumundu gwitwo Ann. Yes. Ni haririe Fio. Ndukugwa. Reke hope ndikugwa. Haya, kiuria giki ni gia kumundu gwitwo Ann. Na ndirakuria atiriri. Kungituika mwendwa waku ariage irio muthemba umwe muturire wake wothe agiriaga ki? Githeri. Githeri. Niko, githeri. Ivorakena. Andå ni makora makigutira point cia ithano ni mundu gwitwo Paul ekugite wina gatheri gatheri kari ga gutherukio ukaragwo bata ni githeri ugo werithia kwarugo cabaci gwake gatheri kwarugo ngima gatheri no magakurugo gatheri haya nginya hau tukinyete andu acio kai maratwara no oi maritiganira ku kana kurithia atia compare iguku muthi maratwara no haya mwirori wa Ithaga TV kumanagia na hau tukinyete tugukorwo tugikiria oro hanini tuthugura indo cigana ona ririkana tabarira ya kindu wanie yumagaritwo ni kambuni ngothi ya wendia wa migunda kambuni ya AMG Realtors kambuni ina wigiriki mwingi muno makire maugaga be the smart investor utire manegene maingi gutire ubroka gutire ki wenda kamugunda uhorerete oro wega yes na kumanagia na hau ri tete tukwo twikiria no nginya hau tukinyete ri kuringana na IEBC ya Ithaga TV irauga atiriri nginya hau tukinyete family ya The Promise mena point yengi point 20 na family ya The Wisdom na mena point yengi point 20 kinya tukinyete ni kompe ndakora gicenjia mutambo tugicokereria ri tukorwo tukiona kana ne megutiganira handu kana tuguthio nginya mwisho tuguthia atia na ni mekuinuka na shopping voucher ya shiringi ngiri imwe igiri ithatu inya ithano na iyo bari cia kuma kambuni ya AMG Realtors tugacenjia mutambo turacokereria